Jane, wewe ndio unafanya tuchelewe. Unapeleka story. Toa story hapo basi. Hizo story unaleta before show. Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Jehova kĩonekio kĩrĩro kĩa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa kanitha na nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, nĩ tondũ wa matukũ na mahinda marĩa Ngai wabangĩire mũndũ waku atũre thĩ ĩno, na nĩgetha waguũranio gathamaka hamwe nawe Jehova. Gatũrũme ka ũthingu o hĩndĩ ĩno gũkirĩte ihoru Kenya, gũkaikĩra ihoru matũra marĩa mangĩ na mabũrũri-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ twerekereria na kũrĩ we na nĩgetha ũtũtongorie. Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ, nacio njĩra ciaku ciguũrie mĩtũrĩre-inĩ itũ gatũrũme ka ũthingu. Tha ciaku Mwathani iria itarĩ mĩhaka na itarĩ gĩthimi, reke ikorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa riri. Guoko gwaku gatũrũme ka ũthingu na tha cia mũtharaba ikorwo hamwe na ithuĩ. Twamũrithia kĩgongona gĩkĩ kĩihũrwo nĩ wega waku, reke ũtatũ waku mũtheru ũkorwo hamwe na ithuĩ. Na igũrũ rĩa gatatũ Jehova rĩhingũke nĩ tondũ witũ Mwathani, nĩgetha andũ aku Jehova ũmakinyĩrie ũrĩa wendete we, nacio ngoro ciao ikũmenye na imenye mĩthiĩre yaku na mĩtaũkĩre yaku ya maũndũ Jehova. Mwathani nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ndakũhoya ũtũhe ũtaũku, naguo ũhoti waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, naguo uge wa kiugo gĩaku ũthamake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twerekereria na kũrĩ we nĩgetha ũthamake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. So, thank you so much. Mwĩroreri wa Farodhi wa Thayo TV, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ.
hwaini kana rucini miarahuko na kana utuku depending na haria uratomukira kana uramukira tabarira eno ri tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gukorwo twendete na muno makiria no cagurite gukorwo ri part and parcel ya andũ arĩa mararumirira tabarira eno wi haria hothe ori ona kwirera Baruthi TV tutiaga undu ucio tari undu wa kawaida tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Karibu sana haria hothe ukiri ni undu wa tabarira eno ya muthi uyu wa Wednesday tariki 10 July 2024 noguo nĩ kuga atĩ rĩu July ĩkĩrorete nuthu koguo ndwĩmenya August ĩkĩingira noguo nĩguo mwaka ũgũkothirĩte gakĩhoka igũrũ rĩa maũndũ mothe no thiĩte na mbere na kwenda Ngai gũikara hamwe nake ona toro ũguo tu ona gwĩka kũringana na wendi wake na mũno makiria kwĩyũmia tondũ thabarĩ ĩno no nginya tugerie kwĩyũmia ti kũhũthũ kuo ona arĩa mandĩkĩtwo maraina ũrĩa tũraina rĩu gũtiramenyeka kwandĩkwo na kwandĩkwo nĩ kwega tondũ bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ũritũhĩte kaũndũ keho in fact Ngai no ũngĩtũkwamũra harĩa tũkwamĩte tondũ nĩ matũrĩ akwamu. That's true. Athikĩrĩria mũtongoria roiga rĩu ndĩciagia magoti maya mũrarũgamirie nĩmo megũtũteithia gũkinya harĩa ndĩrendaga rĩu no tũgĩkwamire ithuothe twenyite mithiori tutego kwenyitia muthiori na niturakoretwo twerwo tuikare to live within our means niguo kwenyitia mithiori no riu ria turonia matirenyitia turakiuga reject not amend na riu turagiciria ati ni twakihotana no Ngai ni ubatara tuiguire tha tondu mani ati ni turabatara mbeca turani bururi uyu. That's true. Na kira tungiuga maundu ma corruption na maundu mangi manginyihanyiha. That's true. Guhoka ni tondu mbeca cirio guku na andu corruption ĩngĩthira na wendi unyihanyihi bururi uyu no tuhota kũgana no tikariganirwo twe matuko marigererio ni matuko-ini ma maundu macio turenda mathire ni turaritwo matigathira nĩ gwakorwo marĩ andũ endi na endibia. Ngai augire maũndũ merĩ magakorwo marĩ endi na endibia nĩkĩo ona andũ makora Mheshimiwa wa Raila kũrĩa nginya aumĩra full force auga niĩ nĩ ndathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ. That is it. Rĩu nĩ tũrabatara tũkũrane mahinda na ngwĩciria no tũrĩa tuga hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo Jesu ameraga ũthamaki wĩ moko-inĩ kana ũthamaki nĩ mũkinyu no andũ makona tarĩ o kũraya no mwĩko atanahurũka nĩ amerire kwarĩ kũrathe nĩguo mahinda ma no magoka so nĩ wega mũndũ wa Ngai wothe gũkorwo eiguĩte na amenye mahinda nigetha ndukahingike kana ũritũhĩrwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ nigetha ona ndũkorĩre hau gatagatĩ-inĩ tondũ Biblia yugĩte wĩtĩkio wa andũ aingĩ nĩ ũkainaina na andũ aingĩ nĩ makorĩra ũrutani ũrĩa wa ma na andũ aingĩ nĩ makorĩra nduma-inĩ na ti kwenda kwao kiugo ndaugire mũthenya wa ira ti kwenda kwa andũ thaa ici kũũra tondũ kũũrĩra kũu roho makorano na roho mũtheru morano na roho mũtheru rĩu ũgekora nduma-inĩ na wekora nduma-inĩ ũgetongoria wetongoria nake ngoma akona wow he mũndũ wa teraini akũhurunjaga gũkĩra mai ma therũ na nĩ sorry kũhũthĩra kiugo kĩu nĩ mũgĩkũyũ augire ũguo kũhurunjwo nginya ũkarigwo kũrĩa ũkwerekera na kũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũrĩa ũgũkinyũkia kana kwega nĩ kũrĩkũ no Biblia yuga atĩ harĩa andũ Ngai akahũndũra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya na ũritũ-inĩ ũyũ wothe Baruthi na moritũ-inĩ naguo rũrũ na kũritũha na nĩ twaririe maguta nĩ makongererwo kĩnene gĩgekona nĩ gũgagĩko moritũ-inĩ macio he gakundi kanini Ngai akahũndũra na kũrĩwe na nĩko akenda gakinyie idadi ĩrĩa augire ya arĩa magakorwo kũrĩa matu-inĩ tondũ Biblia yugĩte tiga matukũ maya magakuhĩrĩhio gũtirĩ mũndũ weka atĩa ũkahonoka no magakuhĩhio nĩ tondũ arĩa Ngai abangĩte kũmahũndũra nĩgetha maikare mwena wake. Amen. Very good. Thank you muno kuri aria magiukite nigetha tuigue injiri hamwe na no wega tukiambe tuheane tuheane pole. Wa mbere pole cia mbere cithii kuri family yothe ya JCC fraternity na andũ a nyũmba na arata aria marendete na mararumagirira na manakorwo maria shirika na manenda na magafuata mahunjio make online. Bishop Alan Kuna ũrĩkĩtie gũtũtiga tukinya pole citũ kuri andũ a nyũmba yake ona arata na arũmĩrĩri na ashirika ake magĩa na ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya marĩkĩtie gũtigwo nĩ mũtungatĩri wao.
rimwe ni tukinyaga handu rimwe tukona atugateita matangi tutiga ni tondu mundu uri kumagiriria ngituika ati ni ehera ngoro ni hagea na itufa no baruthi ngirika he andu tugire atiriri he handu hagakinya twathomire na Ezekiel hindi ingi Wednesday na turari kuo twathomire Ezekiel chapter 7 na tukiona nginya ahunjia na thinjiri ni magatiga gutuika mwihoko ona thamaki no ndocio baruthi wa Aaron Kiuna urari na kiha kinene na the same day noguo Reverend Peter Gitau arokerire aratwara ciana cukuru aracoka nyumba araikara thi na arahuruka na Sunday ni ahunjiri na hwaini ni mari online na mutumia wake rucini ni okira ni atwara ciana cukuru no kaikara thi ohoro rakinya muthia na rakehuruka koguo pole kuri andu a nyumba icio pole icio ingi tugutuma kuri family ya Wacuka na andu aria makiwe Wacuka andu aya itumana muona haha twara cira tukamutwara kuria rehab akoima na riu ni akirikitie gututiga na gutiru tugira hote he maundu makao me beyond us ni ngumeraga ati umuthi uyu ingi gutwara nguteithie gutwara rehab njoke ume njigwe no wambiriria kunywa ona ngwendete atia riki none mone go control muturira waku na he mundu ndateithirie by the way na ndari thangoromerera muturira wake akinjira baruthi ndirarega no andeithirie no we ni muturira wakwa I remember kwa jedio wakomboro nyumba Githurai ririkane ora waikari riu koguo rimwe ni tukiugaga he maundu tukorwo twi beyond no riu ni akirikitie gututiga na tukiuga ni atutongoria namya mugunda ni wa Murungu nigwa na ona gukimeraga mugunda ukimeraga cietagwo ndutu na mbembe ciothe ikoragwo ihana mbembe no mwene mugunda ni wambai gucithathaura na guthethaura mugunda wake na njuge ta ciuga mundu ngeraugire ati andu mamenye ithiriro ni riakinyire riu Ngai athia akiguthaga omweri atatu na atano atandatu nginya morathi maria urakionire makinya nigetha kanitha wa gatatu ugiakwa kuria Israel Shaviv temple ya gatatu na agiakwa ya gatatu hatiri undu ungi no karumbeta na ngweci ni irabangwo kwa kuria Israel inde ritari kuraihu koguo ni tumenye ni hinda mwana mugunda ni hinda riake ya kugetha reke yagethe amen na tondu our time is coming na gutire mundu kahota kwigiriria muthenya ucio no hare tutakorwo tukimenya muthenya ucio niri no gwatire weho ni atiriri uthiana kona ku riu ona ucio niguo ndu uria wina bata muno makiria ati guthie ni tugathie no ugathie ku imagine guthie no nginya uthie no ugathie ku Wacuka ni akinyeti miaka 30 ndio twaragia dina ndio ndakinyetie 30 narika na ndio ngimwira akinjadia kumuthekera ni munini but akinyetie ningwaragia guzumu mutharaba wake ndure haha kani harandikitwo producer Wacuka ni akinyeti miaka 30 aya no 1990 Allah 1990 aya na tumenyania 2022 kegwe tukicemania kana akinyeti miaka 30 na kitu 30 actually tukimenyana nake niguo akinyagia 30 niguo akinyagia miaka 30 na riu miaka 30 ni yamunogetie na uririkane riu angiko mundu aranoga na miaka 30 how about forever atiriri kayagite first born ni tondu umenya kaitu gake na miaka 19 ndirikana akinjaria kaide ya maka indo ndamuriria atiriri kaikana gaka kena miaka 19 gaka ga secondary ri wagite ri kinjira pastor ni maisha okono urikare uri anjiria ni maisha ucoke utare mwana ucio miaka 30 iyo riu tukiwa akiri na 32 he is normal. It's very unfortunate. Riu kwena muturire ungi wana kuu kuria utagakorwo na mamu wanyu utagakorwo na ciana ciaku utagakorwo na andu anyu utagakorwo na pastor na kuu utagakorwo na ini na kuu utagakorwo na aruti a biashara onomya na kundu kamenya John producer
Sure. Riu kireke makagia ne kiu at live there. Ni muturire murito. Niguo. Kura depend na kuria wathi. Yeah, uka depend na kuria mundu athi. Arikia kuhuruka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Yes. Wow. Rĩu karibu nĩgetha tũkĩhunjie kĩ ũmũthĩ. Na wĩra wĩhoka mwathani ndũrĩ na covid. Ndirĩ na covid by the nĩ homa ndĩ nayo na homa ĩno gĩthemba ĩrathiũrũrũka tũronire nĩ wega mũndũ agekĩra mask tondũ tarĩu yaingĩra gũkũ studio thiũrũrũkaga ũguo kwa ima ĩna mũhunjia ĩna Mr. Maina ĩna kũ rĩu nĩ kĩrona njĩkĩte ka mask mask icio no tũbataire gũtigana nacio nĩ ciatũgitagĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ndathire ndara agatabiri guthi marindi na mask ya hĩndĩ ya covid. Icio ndacionaga. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ciagitagĩra maũndũ maingĩ na gĩko kĩingĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩrakĩrwaria kahoma ndĩrona ai gakanga nĩ kahũthũ. Rĩu ndĩrakiuga njĩkĩre ka mask. Eni. Ya koguo ndĩkĩrĩ sawa nĩ ngũkĩigua wega ndigakĩmake mũno no ndĩranyua ndimũ na kĩtungu saumu na ginger na nyamũ icio ciothe no hehe ũmegĩũka na force ingĩ ya gũkũomithio wona ta homa. Yes. Ndoka ndĩ mũhonoku na borothi nyambe njokerie Ngai ngatho na ngwĩre nĩ thengiũ no ĩre Mr. Maina na friend na andũ othe aitũ a mĩtambo-inĩ arĩa othe manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa Sunday. Koguo ndingĩriganĩrwo nĩ kũmera Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromeka maũndũ mega na Ngai aragĩtongia ngoro ciao nĩ kwĩrutanĩria kũu kũnene mũno. Amen. Ũkona mũndũ nĩ agatũma milioni 1 nĩ agatũma 500,000 nĩ agatũma 200,000. Jerusalem City Ngai nĩ atũhete itũra rĩu na nĩ twĩno tũkũrĩgwatĩra ona harĩa tũrakinyiri Ngai no gũthiĩ na mbere akĩmĩkaga wĩ. Thengio na gũthoma na ithuĩ the holiday na Elder Maina akina our friend andũ arĩa othe na andũ arĩa maumĩte diaspora na arĩa macokire gũkũ ũtukũ na anene a borithi arĩa mokire ũtukũ. Mungu akaweza kuwabariki sana na tondũ amwe ndakĩmona kuna ofisa walikuja base commander. Mungu akaweza kuwabariki thigari iria ciothe ciahudhurĩire igongona rĩu Ngai amũrathime andũ othe nginya rũĩ ũrĩa witũ ũgũgĩtwo Anthony Ngai amũrathime. Alright. Yeah. So Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Barothi ndoka kuga roho arĩ na maithori nĩ ũndũ wa kanitha wake. Na tukirora ciugo ici ũhoro wa kanitha turenda kwaranĩria ciugo nini mũno na nĩ wega kũmenya kĩhumo na kĩambĩrĩria gĩa kanitha harĩa Ngai endaga kanitha wake ũgatũra na kĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai gũkorwo na kanitha na mwĩhoko wa Ngai gũkorwo na kanitha nĩ kũmenya atĩ nĩ acokia barothi ngwatanĩro yake na mũndũ tondũ Ngai ndombĩte mũndũ agakua na ndombĩte mũndũ akahĩa na ndombĩte mũndũ akaherithĩka tene na tene. Mwaki watuĩrĩirwo shaitani nĩ twathomete na hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 28 harĩa cira wa mũcukani atuĩrĩirwo na ituĩro rĩake rĩgĩtuĩka nĩ mwaki wa tene na tene. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo democracy na nĩkĩo Biblia yugaga hĩndĩ ngoma atũmirwo gũkũ thĩ ya kwamba igũrũ gũgĩkĩroki na araika magĩita maithori makiuga thĩ kwĩna haro tondũ nĩ mamenya ũrĩa oka kwĩhia thĩ. Ituĩro rĩake arĩ mũtuĩre nĩ gwetha ethaga andũ a gũkahĩa nao. Nĩoĩ Ngai nĩ arutire mũriũ wake wa mũmwe ahana ta igongona rĩiganu rĩa kũhonokia mũndũ na gũkũra mũndũ atũre na Ngai tene na tene. Gĩkuũ kĩa Jesu kĩarehire patanisho. He ndware ha patanisho gũkũ gwa kũmĩtambo na ĩkĩhonia ngoro cia andũ aingĩ na ĩkĩnyitithania andũ amwe na makĩhikania. So gĩkuũ kĩa Jesu kĩarĩ patanisho ya mũndũ na Ngai. Na koguo ngoma nĩoĩ ndarĩ na legal ground o yothe ya kuoya mũndũ ũnyitanĩtio na Ngai nĩ thakame ya Kristo. Rĩu kĩrĩa ngoma ĩkaga nĩ kũhĩtithia andũ gatagatĩ ka ngwatanĩro yao na Kristo. Koguo a break that ngwatanĩro nĩ wamenyaga nĩona agũkahĩa nao tondũ ituĩro rĩa mwaki rĩtiarĩ rĩa mũndũ, ituĩro rĩa mwaki rĩarĩ rĩa mũcukani. Na hĩndĩ atuĩrĩirwo agĩikio mwaki-inĩ wa tene na tene. Ezekiel chapter 28 Biblia yuga kuma hĩndĩ ĩyo we tondũ Ngai nĩatigĩire mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo freedom to choose all choices.
mundu akorwo na matua kana gucagura kana guthura kuguo ri gutura wega kana gugatura muoyo wa tene na tene ri kwari Ngai akihe mundu no nigetha Jesu oke guku thi okiambiriria ni kwari Ngai nake Ngai akigeria kurehe patanisho kana urumwe kana ngwataniro ya mundu nake no ni aregire guka akimegeria na magongona ikirema akimegeria na nabii ikirema akimageria kumeumira na matu na riua na maundu maingi na ishara makiaga kuigua akimatumira Musa no ni kwagire ngwataniro ya mundu na Ngai nake Ngai akiuga maybe tondu kiambiriria Ngai ni gucerera aceragira mundu mugunda-ini wa Edeni akiuga riu reke thie nigetha nduike igongona nikio Biblia yuga atiriri Trinity kana Ngai atatu thiini wa umwe Ngai Ithe Muriu na Roho Mutheru no othe Biblia yuga ni umwe thiini wa atatu kana ni atatu thiini wa umwe nayo Biblia ikauga thiini wa ibuku ria Isaia 9 ikauga ni gugaciarwo mwana naguo thamaki wa mwana ucio agetagwo mwana ucio agetagwo Jesu naguo thamaki wakorwo cianda-ini ciake no Biblia ikauga atiri agiciarwo ri ni arehe ngwataniro ya mundu na Ngai na agituo ritwa riake agitwa Emmanuel Emmanuel God with us Emmanuel Ngai hamwe na ithui kiambiriria ni Ngai yawe Ngai waceragira Ngai Ithe wao waceragira ciana ciake mugunda wa Edeni no ngwataniro ya Ngai hindio mugunda wa Edeni ri shaitani ni aingirire na rikia kuingirira break relationship ya mundu na Ngai na riria break relationship ya mundu na Ngai niho haingiriire kirumi niho haingiriire mugiro niho haingiriire ruo niho haingiriire gikuo niho haingiriire maithori by the way kiambiriria gutiari gikuo giokire Ngai akigeri kunina generation ya waganu na mehia na kuma hau ni gwagiciarirwo Jesu Kristo ariwe Emmanuel God with us kana Emmanuel Ngai hamwe na ithui nake agioka gutura hamwe na ithui namya Jesu akia guikara na ithui okaikara na ithui ri andu mambiri kumwita kimwana kia Maria mwanake wa Josephu na Biblia yuga atiriri ona heri mwathomire Biblia makioya magethi kumuraga no tondu ari mwana wa Ngai akigera gatagata-ini kao na matimenya ki kuri agerera na hindio Jesu ni gutire thogora muiganu wa gucokia kanitha wa Kristo kana gucokia mundu he Ngai kana gucokia ngwataniro ya mundu na Ngai ri Jesu ugituika kiria kiratuma mundu uyu matikaiguane na Ngai ni magongona tondu kwari competition ya Ngai na ngoma kwina anabia maheni kwina maundu maya mothe ona hindi ya Musa eka miracle agaga Misiri mageka miracle no ni gwakinyira handu thiini wa Revelation Ngai akiuga no ngihingura gatembe Ngai akirora akiona ngoma kindu atari ndari mwana no na ngoma ndari mwana akiuga atiriri kiria ngwika ni kuruta mwana wakwa wa mumwe atuike igongona riiganu riria ringituika ransom kana igongona riria ngoma atangihota kuruta na Biblia yuga hindi Jesu no nginya Jesu angiatwikire spirit kana no nginya Jesu angiatwikire roho kana Ngai no nginya angiatwikire roho tondu ni amenyerana na mundu na gutwika roho nigetha utwike roho baruthi mundu no nginya huruke mundu akwa atwikaga spirit tondu mwiri tuthikaga na mwiri twa uthika utwikaga tiri na mwiri wa onekanagia mwiri wothe ugatwika mahindi mothe makarekania ngigwe karekania nyama cigaitika no he kiiga kimwe gitabuthaga na ihenya na kuma hau mundu aikara uguo ri atwikaga spirit atwikaga roho mundu ombitwo na maundu matatu ombitwo na mwiri ombitwo na muoyo na akombwo na roho mwiri ri ni wakinyire kwaguo mwiri ni andu matikauge maganaga ni mwiri andu matiaganaga baruthi ni mwiri andu maganaga ni tondu wa kindu gitagwo kiria soul itagwo tena na Gikuyu itugumeta atia soul tondu ni kuri roho ni spirit na ni kuri muoyo riu ici no ndaurire ngani atugweta muoyo ni roho ni spirit haya na hena body mwiri riu soul ri nire kiugo gia Gikuyu ni mamenyita niki turaria horo wake ni maranyita reke twite kini maranyita bwana asifiwe sana reke twite kikuma wathi na uko Hanoi iko ria thiri hanini mundu ombitwo na body na kombo na soul na spirit kuguo ri mundu baruthi unyendete na soul mundu ndendanaga na kindu gitagwo body
no ngĩenda mũndũ na body ndũmwendete, macio nĩ maheni. Wendaga mũndũ na kĩndũ gĩtagwo soul. Na nĩkĩona andũ mendana he kĩndũ gĩtagwo soul tie. Na nĩkĩo mwĩrĩ ũyũ wa butha, mwĩrĩ ũrĩa woyagwo nĩ mwĩrĩ wa roho, no cio nĩguo ũgacenjio na nĩguo ũkahĩa, tondũ ndũgakua, nĩguo ũgacoka ũcokio mĩhũmũ-inĩ yaku. Nĩwanyita? Hĩndĩ mũndũ akua mwĩrĩ ũtuĩkaga tĩri. Koguo mwĩrĩ ũrĩa ũtigaga nĩ muoyo na roho. Nĩwanyita? Mauga nĩ makũmenya, tũmere na gĩthũngũ. Kĩrĩa mũndũ atiga body rĩ, nĩ kũbutha ĩbuthaga. Yarĩkia kũbutha ĩtuĩkaga tĩri na ũkariganĩra. Koguo kĩrĩa gĩthiaga, Ngai kĩrĩa akoragwo na bata nakĩo rĩ, nĩ soul and spirit. Na mũndũ arĩkia gũtuĩkana atuĩkaga soul. Na soul ĩyo nĩyo ĩgacokio mĩhũmũ ĩrĩa ya mũmũmbi ya Ngai, yacokio thĩinĩ wake nĩyo ĩgatũma atũre tene na tene, tondũ soul ndĩgakua rĩngĩ. Wanyita barothi? Soul ndĩgakua rĩngĩ. Na koguo kĩrĩa Ngai ambaga gũkua nĩ kĩndũ, tarĩu ingĩtemwo haha, ingĩkua haha rĩ, ndakwĩra haha mĩtambo-inĩ rĩ, he mũndũ ũranjĩria ndiĩtigagĩra gũkua ndakĩmwĩra atĩ ngĩũĩ kũrĩa ngathiĩ. Bwana apokee sifa sana. Amen. Ingĩkua gũkũ nĩ njũĩ mũndũ etigagĩra tondũ ndoĩ kũrĩa areka atĩa arathiĩ. Tarĩu njũragia my brother nĩkĩ areka na kũu wika. Na so ũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter 16 from verse 19, nĩ kwarĩ gĩtonga na Lazaro. Na rĩrĩa makuire, spirit ciao ciothe ya Lazaro ĩgĩthiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, ya gĩtonga ĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Hades. Na kũu Hades nĩ ahingũkire maitho akĩona Ibrahimu, akĩmwĩra Ibrahimu babai, na arĩko no wĩtĩkĩrie Lazaro aikie karatu ahutia rũrĩmĩ rwakwa. Tondũ mũndũ arĩkia gũkua mwĩrĩ nĩ wathira, no nĩ he mũndũ ũngĩ wa thĩinĩ arĩwe ahana ta Pastor Garoia kana hana barothi, ũcio soul yumaga. Nona barothi mũndũ atuĩkana, tarĩu ingĩgwa haha mũngiuga atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa mũtungatĩri, no mwanjiga mocarĩ buthe nyambie kũnunga rĩ, nĩ kĩimba, nĩ kĩagĩa magigi. Tondũ soul nĩ muoyo, soul nĩ muoyo, na spirit nĩ roho, na yo spirit nĩ roho. Nĩ tukanirie hau. Nĩ twĩtukanĩirie. So soul nĩyo muoyo. Koguo muoyo wahera thĩinĩ, Biblia yugĩte thĩinĩ wa Leviticus chapter 19, mũtikarĩe nyamũ na thakame yayo, tondũ muoyo wa nyamũ ĩyo rĩ wĩ kĩ-inĩ, wĩ thakame-inĩ. Koguo rĩ Ngai ambaga kweheria spirit yake, roho. Eheria roho rĩ, kĩu nĩkĩo Ngai ambaga kweheria. Ngai arĩkia kweheria roho kuma hau, agacoka kĩndũ kĩrĩa gĩtigagwo gĩkĩrwo thĩinĩ waku nĩ soul. Soul ĩno nĩyo ĩthiaga, na nĩyo yuga andũ maugaga nĩ maracererwo nĩ andũ arĩa makuire tene. Naguo roho ũyũ rĩ, nĩguo ũgacoka wĩkĩrwo roho spirit, yani soul ĩno nĩyo ĩgacoka ĩcokio spirit. Naguo muoyo ũcio ndũgathira, tondũ muoyo ũcio ndũgakua. Muoyo ndũkuaga barothi. Muoyo na spirit itikuaga indo igĩrĩ. Kĩrĩa gĩkuaga na gĩgathira nĩ mwĩrĩ. Na koguo Jesu agĩkua, agĩcoka kũrĩ ithuĩ ahana muoyo. Bwana apokee sifa sana. Arĩ roho. Na rĩkia na rĩkia wira atĩrĩ nĩ ndathiĩ, lakini nitarudi, kuna mwingine kama mimi. Na nikirudi huyo ndakamuohera ore. So to dispensation and forgiveness is very rare. Farothi. To dispensation ka to mahinda, maria forgiveness is very rare. Maria kurekerwo na kuiguĩrwo tha nĩ manini mũno. Jesu atigiria tũharĩria twĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndathiĩ, no ũrĩa ũngĩ ũgũkarĩ arĩikaga thĩinĩ wanyu. Na menyere ndũkanamũ blasphemy, na ndũkanamũhĩtĩrie, tondũ wamũhĩtĩria ndagakũrekera one. So there is no forgiveness from the spirit. No ikare thĩinĩ wa terms and condition applied. Waingĩra kĩhonoko-inĩ nĩ terms and condition. Sure. He ũndũ magwetaga na Gĩkũyũ. Mawatho na mĩtaratara. Rĩu waingĩra kĩhonoko-inĩ hĩndĩ ĩno ya Roho Mũtheru rĩ, nĩ kũrĩ mawatho na mũtaratara wa gwĩka atĩa? Wa kũrũmĩrĩrwo. Ndũngiuga atĩrĩ andũ thikũ ici marauga atĩrĩrĩ atĩ bũrũri-inĩ wakũra na ihenya. Tũkũrania na kĩ? Tũkũrania na ihenya naguo. Ona barothi ndiũka nĩ mũthekaniire ũrandĩkire. Anga nĩ kũrakũra. Rauga nĩ tũrakũra na ihenya. No tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, twĩ dispensation kana twĩ mahinda
maria ma roho mutheru na mo mahinda ma roho mutheru mundu wa Ngai maya destiny nemwe common parothi thomagira ibuku ria no ria tuguthoma muthi tutiguthoma mabuku maingi thiini wa ibuku ria Koheretho kenda no yo gututhomera tutinde yutota guthoma yothe nigite mundu wa Ngai ahote kumenya dispensation ire turi nayo na nikio rohe na maithori akiririra kanitha ngoja kuria mundu wa Ngai angikotiro wa mutheru wa Ngai okwariirie uga ne koro torarotire angikotiro wa mutheru okwariirie tiga kuga Ngai ni arakwariirie angikotiro wa mutheru arakwariirie you can blaspheme no urute unabii o blaspheme roho mutheru wa Ngai no gwa parothi uga ne roho mutheru wa Ngai and from there o blaspheme the Holy Spirit na nduramenya ni mwarikani nake nikio roho na maithori akiririra kanitha na aria enda gutongoria matigaikara ta metoro uria ukometwo ni thino to dispensation na hana ndakwira ya kwamba tukona one common destiny andu aria thingu na aria ganu andu aria maiyuritwo ni roho mutheru na aria maiyuritwo ni mwiri no andu aria me kanitha-ini ni roho araririria muno tondu kuri aria matura kanitha-ini na roho ni arikiri nao tene they blaspheme the Holy Spirit na arikia guthama tuthomere Tuthome ku. Tuthomere kuma emwe tu mundu wa Ngai. Maundu ma Arawi. Ecclesiastes Koheretho. Okay. Yeah. Thomere thiini wa Koheretho. Cigana? Koheretho imwe kenda kurucia mweri wa emwe. 9:1. Nĩ ũndũ ũcio ngĩcũrania ũhoro wa maũndũ macio mothe na ngĩona atĩ andũ arĩa athingu na arĩa ogĩ o hamwe na mawĩra mao marĩ moko-inĩ ma Ngai. Kuo ũndũ wothe wĩkaga andũ aya aganu na aya athingu wĩra wao wothe wĩkĩ wĩ moko-inĩ ma Ngai. No rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kana nĩ wendo kana nĩ rũmena rũmwetereire. Andũ othe marĩkagĩrĩria o ũndũ ũmwe andũ othe marĩkagĩrĩria o ũndũ ũmwe kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ arĩa athingu na arĩa aganu kĩa andũ arĩa ega na arĩa oru kĩa andũ arĩa methahĩtie na arĩa kĩa andũ arĩa matethahĩtie na arĩa methahĩtie na kĩa andũ arĩa marutaga magongona na arĩa matarutaga gĩothe no kĩmwe. O ta ũrĩa mũndũ mwega atariĩ ũguo noguo mũndũ mwĩhia atariĩ. O ta ũrĩa arĩa mehĩtaga na mĩhĩtwa matariĩ ũguo noguo arĩa matehĩtaga na mĩhĩtwa matariĩ. Ũyũ nĩguo ũũru ũrĩa ũkoragwo maũndũ-inĩ mothe marĩa mekĩkaga gũkũ thĩ kwaraga riũa. Andũ othe marĩkagĩrĩria o ũndũ ũmwe. Ona ningĩ ngoro cia andũ ciyũrĩte ũũru na ũgũrũki. Ngoro cia andũ ciyũrĩte ũũru na ũgũrũki. Ũkagĩa ngoro-inĩ ciao rĩrĩa marĩ na ũgũrũki ũkagĩa ngoro-inĩ ciao rĩrĩa marĩ muoyo na thutha-inĩ magakua. The destiny are common. Kũrigĩrĩria nĩ gwĩka atĩa? Gũkua. Nĩ gũkua. Either wĩ mũtungu wĩ mũthaka wĩikaraga Amerika wĩikaraga Kenya wĩikaraga mũkuru kwa Rubeni destiny nĩ ĩmwe tu mũndũ wa Ngai. It is just one destiny. And one destiny Ngai atwĩra ngoro cia andũ cihũrĩte ũũru na kĩ? Na ũgũrũki. No marigĩrĩrio ya maũndũ macio mothe rĩ nĩ harĩa twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira. Harĩ ithuĩ othe twetereirwo barothi hingũragĩra thĩinĩ wa Timothy nĩyo tũkũrĩkĩrĩria nayo 1 Timothy 6 kũrutia mũhari wa 3. Mũndũ wa Ngai ngũgũtigĩra ciugo ici tondũ kĩrĩa roho ararĩrĩra nĩ kanitha wake na gũtirĩ kanitha wa roho mũtheru wa ndini cia gũkũ thĩ. Kanitha ũrĩa roho ararĩrĩra nĩ andũ arĩa makaingĩra thĩinĩ wa Koheretho kenda arĩa Biblia ĩrauga maũndũ andũ a gũkũ thĩ maiyũrĩtwo nĩ ũũru na ũgũrũki. Koguo mũndũ wothe no auge ũrĩa kwenda no eke ũndũ ũrĩa wothe akwenda no ndakanatebethie wĩtĩkio waku na ndakanathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Mũhĩrĩro wa mũndũ nĩ ũkinyaga mũthia. Mwĩhĩkĩrĩro wa mũndũ nĩ ũkinyaga mũthia. Gĩthomo kĩa mũndũ nĩ gĩkinyaga mũthia. Ũrata wa mũndũ na mũndũ nĩ ũgakinya mũthia.
kĩhiko kĩa mũndũ na mũndũ nĩ gĩgakinya mũthia. Ngwatanĩro ya kanitha na hunjia na atungatĩri na ini nĩ gĩgakinya mũthia. Roho akĩrĩra kanitha, na nĩho Biblia yatwĩra atĩ destiny ya andũ aya othe, we mũthingu kana we mwĩhokeku, destiny nĩ kaburi. Warĩkia gũtuĩkana, hau no mũtũrĩre wa barũthi wambagĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkerira maũndũ marĩa wanaria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkerira maũndũ marĩa waneka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkerira maũndũ marĩa wanetĩa namo na waneĩkĩrĩra namo. Barũthi ndiĩ kana ũrĩ wathiĩ handũ ũgakora kaburi kamereirwo na gathi kamereirwo na gakogetwo na nginya turazo na gakandĩkwo rĩtwa, no nĩ gwakinya handũ atĩ destiny ya mũndũ ũcio nĩ yakinya mũthia. Na nĩkĩo tũthomere thĩinĩ wa Timotheo 6 kũrutia Maria 3, nĩgetha mũndũ wa Ngai we ikara ũrĩa ũkwenda, aria ũrĩa ũkwenda, wĩkĩrĩre ũrĩa ũkwenda, wĩhumbe thuti iria ciothe ũkwenda, no ũririkane thutha wa maũndũ maya mothe kwĩna mũtũrĩre one life in common. Barũthi, igũria maũndũ maya mothe, igũria maũnene maya mothe, igũria gũtambũrwo gũkũ guothe, igũria kũruta mawĩra maya mothe, there is one thing in a common. Barũthi, he mũndũ ũkuaga gathi na matu-inĩ, mwĩrĩ ũgathi na mwĩrĩ. Ithuothe tũigagia handũ hamwe. Ithuothe twĩkĩragwo 4 by 6. Either ũhana atĩa, either wĩikaraga America, either wĩikaraga UK, either wĩikaraga mũkuru kwa Rubeni, either nĩ mũgũrũki. Ũrona mũgũrũki atĩ tanũ yaku agateo gũkũ barabara, enjagĩrwo 6 by 4. Arĩkia gwĩkĩrwo hau, ĩyo nĩyo destiny ya mũndũ wothe. Ndũkanetĩĩre andũ mũndũ wa Ngai. Mbeca ndũthikagwo nacio. Barũthi nĩ rwathiĩ hĩndĩ warĩ mocarĩ Kenyatta rĩ kuona mwanake ũrĩa rĩ wamakorire na thuti. Nĩ ũrakorwo mũndũ nginya na nguo ya thĩinĩ, nginya nguo ya thĩinĩ mũndũ wa Ngai wĩigagwo hau, kana gagĩciarwo gatarĩ nginya nguo ya thĩinĩ, no kahurũka. Mũndũ ahurũka ahurũkaga atarĩ nguo. So the life is one, is common. Right now ũrageria gũteithia Wacuka, tũrathiĩ tũramũtwara rehab ya mbere, tũrathiĩ amũtwaraga hara, no Wacuka hatha ici 4 by 6. 4 by 6. Ndoi ciana ciake kũrĩa irĩ, ndoi arata ake kũrĩa marĩ, ndoi mamu wao kũrĩa arĩ, ndoi andũ ao kũrĩa marĩ. Na nĩho twerwo ĩrĩ nĩguo mũico wa mũndũ wothe. Mũndũ wa Ngai kinya thĩ ĩno kahora, mũndũ wa thĩ ingĩra mĩtambo-inĩ ĩno, ona ũkĩingĩra TikTok Barũthi, ingĩra TikTok kahora mũndũ wa Ngai. Ĩno thĩ twerwo one thing in common, atĩ andũ aya othe marĩkagĩrĩria kĩ? Ũndũ ũmwe na marĩkagĩrĩria gwĩka atĩa? Gũkua. No Biblia nĩauga maũndũ merĩ, andũ acio maihũrĩtwo nĩ ũgũrũki na kĩ? Nĩ ũũru na ũgũrũki. Ũũru na ũgũrũki. Kuo mũndũ wa thĩ nĩihũrĩtwo nĩ ũũru na nĩihũrĩtwo nĩ ũgũrũki. Kuo ndũkanareke mũndũ wa thĩ agathũkia ngwatanĩro yaku na Ngai. Ona pastor wanyu Barũthi, ona elder wa kanitha, ona mũthuri waku kana mũtumia waku kana ciana ciaku kana aciari aku, ririkanaga ngwatanĩro yaku na Roho Mũtheru. Ririkana ũrĩa wetĩkirie, ririkana njĩra yaku na Roho Mũtheru. Tũthomere kiugo kĩu Timotheo 6:3. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩruta na ũrutani wa maheni, mũndũ angĩruta na ũrutani wa maheni, na korwo ndetĩkanĩtie na ũrutani ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ũrutani ũrĩa wa kwĩyamũrĩra Ngai-rĩ, mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi, ndarĩ ũndũ oĩ. Ngwendaga gũkuonia he kiugo ndĩrahunjagia gwitũ kanitha-inĩ ũhoro wa mwĩtĩo. Mwĩtĩo Barũthi ti gũthiũ, mwĩtĩo ti kũbanga ngari 500 hau, ũcio ti mwĩtĩo. Mwĩtĩo na ti kwĩĩta marĩtwa mothe ma thĩ ĩno. Mwĩtĩo na ti kuonia andũ ikaraga matu-inĩ ũgoka kũmacerera thĩ. Mwĩtĩo nĩ rĩrĩa ũkaregana na ũrutani wa Kristo. Mwĩtĩo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaritigana na morutani marĩa ma Jesũ arĩ we. Tũthiĩ na mbere. Ũcio endete o ngarari itarĩ kĩguni, ũcio endete ngarari, mũndũ mwĩtĩi nĩ endete ngarari, na njogitano ikoniĩ ciugo iria irehaga ũiru, na njogitano ya maũndũ marĩa marehaga ũiru. Ndũrĩ wathi kũhunjia ũkona mũndũ akomenti hau ũngĩkontrere na maũndũ maya mothe, you lost your faith to God.
na ngũĩ na mĩario mĩũru na gwĩkũa maũndũ moru thiĩ na mbere tu na kũgia na gũtathiraga gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ meciria moru na kũgiana kwa andũ arĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ meciria moru arĩa mathireirwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na arĩa meciragia atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩ njĩra ya gũtũma mũndũ atonge, arĩa meciragia mũhunjagia nĩgetha mũgĩe na mbia, kana andũ arĩa meciragia atĩ andũ aya moka kũhunjia no kũgĩa na mbia. No rĩrĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo, kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, ũcio nĩ ũtonga mũnene, andũ a Ngai. Nĩgũkorwo gũtirĩ kĩndũ twarehire gũkũ thĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo, na gũtirĩ kĩndũ tũkaruta thĩ ĩno. Barũthi ona ũgĩe ngari igana rĩmwe ndũkaĩra Ngai atĩrĩ mwathani ndenda gũthira karimocini ndenda gũthira karimocini gaka na kaburoti gaka ka miamiri ndenda gwatigana ndakĩria na kana gaka gakwa kanini rĩ ndikwenda gũtiga kahinganda, gũtirĩ kĩndũ gathio na kĩmwe. No rĩrĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo, ũcio nĩ ũtonga mũnene. Nĩgũkorwo gũtirĩ kĩndũ tware fine haya no tũtingĩgĩa na irio, no tũtingĩgĩa na irio na tũgĩa na nguo rĩ no tũiganwo nĩcio. Ũtonga wa thĩ ĩno nĩ kĩĩ? Nĩ kũgĩa na irio na nguo na kũiganwo nĩ Ngai. Andũ arĩa mendaga gĩtonga nĩ magũaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ wa merirĩria maingĩ ma ũrimũ na kũmathũkia marĩa mamagũithagia mwanangĩko-inĩ makamanina. Tondũ kwenda mbeca nĩkĩo kĩhumo kĩa mĩthemba yothe ya ũru. Andũ amwe nĩ ũndũ wa kwenda mbeca mũno rĩ, nĩ matigĩte wĩtĩkio na magetheca ngoro na kĩeha kĩingĩ. No we mũndũ wa Ngai rĩ, ũrĩra maũndũ macio mothe no thingatage ũthingu na kwĩyamũrĩra Ngai na wĩtĩkio na wendani na gũkirĩrĩria na ũhoreri. Rwaga mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, rũmia ũhoro wa muoyo wa tene na tene, o ũrĩa wetĩirwo rĩrĩa woimbũrire wega, wĩtĩkio waku mbere ya aira aingĩ. Ningĩ ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũheaga indo ciothe muoyo, na mbere ya Kristo Jesu ũrĩa arutire ũira mwega rĩrĩa arutaga ũira mbere ya Pontio Pilato, nĩ ngũgwatha atĩ ũrũmagie rĩathani rĩu wathĩtwo narĩo ũtarĩ na kĩmeni kana ũcuke nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akonanio, ũrĩa Ngai akonania ihinda rĩake rĩakinya. Ngai ũcio rĩ niwe mwene hinya ũrĩa wa kũgocagwo na nowe mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Amen. Barũthi hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na kĩu nĩkĩo Jesu roho tu ararĩrĩra kanitha, na arĩkorwo kanitha wa Ngai no ũtigane na maũndũ maya mothe wathoma thĩinĩ wa Timothy, na maũndũ maya mothe ma mbeca na maũndũ marĩa mangĩ, ũcokie wĩtĩkio ũrĩa wetĩkirie o kĩambĩrĩria. Barũthi mũndũ akĩhonoka athiĩ kũ? Kana hĩndĩ twahonokaga rĩ tweteirwo muoyo nĩguo twaugaga? Mũndũ ahonokaga nĩgetha akona muoyo wa tene na tene. Mũndũ ndahonokaga nĩgetha ahike. Mũndũ ndahonokaga ta rĩu ndigathiĩ na gũkũ UK, na ndigathiĩ na gũkũ Sweden, na ndigathiĩ mabũrũri macio mothe na tukabanga ibatithio icio ciothe. I'm not going there for any other business. Na tiga nĩkĩo no kũrĩ tũngĩrĩ kwa andũ a Ngai, tiga nĩ Jesu andũ a Ngai ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa raugire tiga nĩ Jesu ndingĩraina. Na nĩkĩo no wararĩrĩra kanitha wake akĩoya kĩuga atĩrĩrĩ, mũtigane na maũndũ maya mangĩ mothe, mũcokere Kristo, tondũ kĩrĩa kĩo barũthi kĩa mũico ithuothe tũraingĩra kĩ? Ine wĩingĩre muoyo-inĩ kana wĩingĩre kwa ngoma. Nderire andũ a gwitũ kanitha-inĩ, mũndũ kũrĩ wothe ũgathiĩ kwa ngoma nĩ kwĩyendera,
tondu nyimbo iria mainaga ciothe ikorwo cikihunjia githeri na kire tuga wirire mwana kiori thino waga kwirira ngwira mwana kinde weka atia ni ukaria igoro ni cira ugakorwo ila wikio mwoyo-ini kana wikio ki wikio mwoyo-ini kana wikio kwa ngoma wikio mwoyo-ini kana wikio kwa ngoma nani ono wararire kanitha tondu wira wa Roho Mutheru wari ucokanĩrĩria ng'ondu mũndũ wa Ngai wira wa Roho Mutheru wari kwa kuonia ng'ondu njĩra nĩgetha itikanore wira wa Roho Mutheru wari wa kũguũrĩria kanitha wa Jesu theri nĩgetha kanitha gũtikanakorwo na maũndũ maya mothe watwĩra gũtikanakorwo na mbara ici watũthomera gũtikanakorwo na muku gũtikanakorwo na mbũkĩrĩra gũtikanakorwo na ciugo cia mbara gũtigakorwo na haranio no inyuothe mũkorwo mũrĩ a Jesu ki koguo gĩtũmi kĩa Jesu rogoka njĩraga andũ Ngai nĩagakena rĩrĩa kona ng'ondu amenya wĩra wa mũriũ wa tũu nake Jesu nĩagakena rĩrĩa karora ng'ondu amenya wĩra ũrĩa atigĩire Roho Mũtheru nĩ wakinyanĩra nake Roho Mũtheru nĩagakena rĩrĩa kona ng'ondu ciakinya amenya wĩra ũrĩa wothe atigĩirwo nĩ Jesu ng'ondu ciothe nĩ ciakinya nake nĩagatira maitho arore na kũrĩa atungatĩri na atungatĩri nĩ magakena hĩndĩ ĩyo makona ma ng'ondu nĩ ciakinya aramkiuna akihurũka atigire atwĩra atĩ know your relationship with God maisha haya itaisha lakini kuna maisha ingine tutaenda he kundu tugatura mundu wa Ngai kugo tire kirumi kugo tire bara kugo tire ruharo kugo tire besha here watu kiragira Kigosho FM hindi andu makwita muno kwa COVID-19 watu kiragira gatwira atiriri na kwa bũrũri ũcio gutile tuna kugoca na laika Bũrũri ũcio gũtirĩ kuna kũgoca hallelujah hallelujah ati bũrũri ũcio tũgathiĩ gũtirĩ gĩkuũ yes hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo na barũthi gũtigakorwo na Maina wa Marirandi gũtigakorwo na Phyllis wa mwĩta Pecheta gũtigakorwo na arata yothe othe nĩ mũratigana nao acirika arĩa ndongoragia mũthenya ũmwe nĩ tũgatigana arata acio na aciari acio nyendete ciana icio ciothe ngoragwo nacio arĩa twaciaranĩirwo nao rĩrĩa my brother akuire ndirikana ciugo ciake cia mũthia anjĩrire ndagũtigĩra mwana ũcio ũthomithagĩrie nake njũria my brother nĩona ta ngũkua and he pass on and he never come back bũrũri ũngĩthi kaburi-inĩ ka my brother nĩ kahobokire nĩ kuongerera tuongereire tĩri na tũkĩmũhandĩra mahũa biacara iria arutaga marori marĩa atwaraga arata arĩa matwaraga ndagĩka ya mũico ũrĩa monanire nake wa muoyo ũcio nĩwe matiganĩire tondũ kĩimba gĩtionaga barũthi kĩimba gĩtiaragia ruo rũrĩa mũndũ akoragwo naruo nĩ kũrĩa ũgatũra warĩkia kuma thĩ ĩno roho kĩrĩa ararĩrĩra kanitha wake tondũ wĩra ũcio nĩguo atigĩirwo nĩ Jesu roho nĩ kũria roria andũ aya rĩ nĩ arĩa ndatigĩirwo andũ aya nĩ arĩa nyonagia njĩra mũnyarũ barobia atĩrĩrĩ atĩ roho wa gũcaĩra theru arĩa we onagia njĩra matigaikara ta metoro ũrĩa ũkometwo thĩ ĩno mũndũ wa Ngai roho nĩ aracaĩra kanitha na agĩcaĩra kanitha nĩ niĩ nawe kanitha ti nyũmba ici tuonaga nyũmba ici tuonaga no tũcitue kĩrabu no tũcitue biacara no tũcitue ĩtagwo ndũ no tũcitue thoko yes nĩ nyũmba na nĩkĩo Jesũ augire manyũmba maya muonaga ya kwamba kwa hĩndĩ ihiga rĩtakorwo na rĩrĩa rĩngĩ no twarĩkia hau nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene ndonire mũtumia ũngĩ ũrĩa twĩkĩrĩire araugire we ndoĩ kwĩ Ngai arenda ngoma amu nĩ ũraya na confident ye ena confidence auga wereke ndungatĩre ngoma ngona kĩrĩa ngoma ĩkandeha nakĩ na Biblia arauga mũndũ wa Ngai kaba ũhiũhe kana ũhore warĩkia kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru maũndũ maya mothe ndũgakorwo ũkĩenda mbeca ndũgakorwo ũkĩbundithia marutani matarĩ na njĩra mũtigakorwo understanding nothing sorry rĩu ĩno nĩ Gĩkũyũ malicious talk kwaria ũru kũrumana gũcambania na rĩkana aciari a tene maheraga mehia marĩkũ atĩ Ngai tũrĩa aciari a tene maugaga Mwathani twehererie muku kũmenana na gũcambania no rĩu tuonaga kũrumana gũcambania waganu irumi maũndũ mothe it is a part of life
no nake tũtangĩũria atĩrĩrĩ Roho Mũtheru rĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku arauga atĩa tondũ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩkĩo kĩara. The Bible says the abundance of the heart mouth speaketh. Koguo angĩkorwo Roho Mũtheru thĩinĩ waku waragia muoyo, ũkaria kĩrĩgĩrĩro, ũkaria mwĩhoko, na nĩho Jesu araria. Barathi nĩtwanyũke mũno tũrĩkĩrĩrie ndero tũthomere kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Koheretho harĩa tũgũthomaga 12 kũrutia mweri wa 1. Koheretho 12 nĩgetha ũmenye nĩkĩ Roho wa Ngai na maithori akĩrĩrĩra kanitha wake, kanitha ũrĩa we aharagĩrĩria, kanitha ũtarĩ mbara, kanitha ũtarĩ muku, kanitha ũtarĩ rũmena, kanitha ũtarĩ njambanio, kanitha ndika nĩ ũkinyĩte hau tũthomere. Ririkanaga mũkũmbi matukũ-inĩ ma ũnini waku. Ririkana mũkũmbi ũkũthoma interpretaga nĩ ũndũ wa time. Ririkanaga mũkũmbi matukũ maku. Mũiria wa matukũ ma thĩna makinye. Mũiria wa matukũ ma thĩna makinye mũndũ wa Ngai. Na mĩaka ĩkuhĩrĩrie rĩrĩa ũkoiga atĩrĩrĩ. Na mĩaka ĩkuhĩrĩrie ĩrĩa ũkoiga atĩrĩrĩ. Kaĩ ndikenagĩra mĩaka ĩno ĩ. Kaĩ ndikenagĩra mĩaka ĩno. Nĩ ĩrĩkũ Barũthi mĩaka ĩyo ũkauga ndũkenagĩra. Ndĩrenda tũthomere hau. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩno mũndũ wa Ngai? Wĩ Amerika, wĩ Kenya, wĩ Gulf, wĩ diaspora, wĩ kũndũ guothe. Na rĩkorwo Biblia yuga atĩrĩrĩ maũndũ mĩaka ĩno ĩtanakinya ĩrĩa ũkauga ndũkenagĩra. Nĩ ĩrĩkũ mĩaka ĩyo? Riũa na ũtheri. Riũa na ũtheri. Na mweri na njata itanatuka nduma. Hĩndĩ ĩyo maitho maku matakambia kũingĩra njiriri. Rĩu ndĩrona andũ marekĩra macho-inĩ. Nĩ ũgũtũthomera mĩaka ĩyo yothe nĩyandĩke hau. Namo matũ matanacoka ho mbura yathira. Namo matu matanacoka ho nĩ mbuĩ. Mbuĩ itanoka mũtwe. Nĩ waigua Biblia matukũ macio ndũgakenagĩrĩra. Marĩa maitho na ũtheri makambia kwaga kuona wega. Namo mbura matu macoke mbura yarĩkia gũthira. Mbura nĩ njuĩrĩ no nene ya black nĩguo riri. Naguo hĩndĩ ĩkaingĩra ya white nĩ matu macoka. Matukũ macio ndũgakenagĩrĩra mũndũ wa Ngai. Rĩrĩa aikaria a nyũmba makainaina. Hĩndĩ aikaria nyũmba makainaina. Na nĩ aikaria nyũmba nĩ arĩkũ? Magaga ma mĩtheko. Aya nĩo aikaria nyũmba. Hĩndĩ makainaina mũndũ wa Ngai. Na warĩa marĩ ihenya mainaine. Na warĩa marĩ ihenya mĩthangi ĩrĩa ĩteng'era mainaine. Tũthiĩ na mbere. Rĩrĩa ithe igatiga gũthĩa nĩ ũndũ nĩ nini. Hĩndĩ ithe igatiga nĩ makambia kũmunyũka mũndũ wa Ngai. Manyihanyihe ithe itige gũthima. Tũcoke harĩa ririkana mũkũmbi matukũ maku ma ũnyinyi. Wĩra wa matukũ ma ũru magũkora mũndũ wa Ngai. Marĩa ũkaugaga ũhoro wa mũndũ kanagĩra mĩaka ĩyo ya thĩna ĩtanagũkora, mĩaka ĩyo ya ruo ĩtanagũkora, mĩaka ĩyo ya kĩgirĩko mokaragia narĩ korwo nĩ ndoĩ makaba ingĩethire Ngai hĩndĩ ĩna narĩ korwo nĩ ndoĩ. He ciugo twerirwo nĩ sister ya Wamũyũ no ririkane etagwo sister ya Wamũyũ ũrĩa tũreheire thoni mwana ũrĩ na kũrĩa atwĩrire atĩ nĩgetha atwĩre ndiĩ kana mũthuri wake warĩ ndagĩtarĩ kana warĩ ndagĩtarĩ atwĩrire ciugo ciarĩ na ruo rũingĩ mũno agĩtwĩra ko mũndũ nĩ amenyaga korwo mũndũ mwĩthĩ nĩ amenyaga kĩrĩa ekaga nĩ agĩrĩire kwĩrutanĩria mũno mbere ya matukũ maya make. Nĩ wamũririe athomete nginya ndiĩ kana ndagĩtarĩ kana mũthuri wake ndagĩtarĩ no ririkane nĩgetha atwĩre rĩai matunda maya na rĩ inyuĩ mũkorwo na mayũ na mahinya. He matukũ ũkoragia no wĩnjanjĩke atĩa nyume hĩndĩ Barũthi mbura ĩkehera na guo mũtwe ũihũrwo nĩ mbuĩ namo arangĩri othe mainaine nacio ithĩi iremwo nĩ gũthĩa tondũ nĩ nini. Ndora ndanengera mami witũ nyama baba amĩrutaga ũũ akageria anjĩria tigarĩtie magao ma merĩ. Ithĩi nĩ ithiraga mũndũ wa Ngai. Tũthomere hau hangĩ. Na arĩa macũthagĩrĩria na ndirica matũmanĩrwo nĩ nduma. Arĩa macũthagĩrĩria na ndirica aya maitho mambie nĩ cioneki na iroto mambie ũtumanĩrwo nĩ nduma matukũ macio. Rĩrĩa mĩrango ya kumĩra barabara ĩkahingwo na mũgambo wa gũthiĩ ũnyihe wa gũthĩa ũnyihe. Rĩrĩa mĩrango ya kumĩra bara na mũgambo ya kĩ? Ya gũthĩa. Ya gũthĩa. Rĩrĩa andũ magokagĩrio nĩ mĩgambo ya nyoni. Rĩrĩa andũ magokagĩrio Barũthi
Ũkĩragio nĩ mĩgambo ya tũnyoni, tondũ gũtirĩ mũndũ hakuhĩ nawe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtia maĩ, tondũ mĩaka nĩ ĩkũregete, ũkagerio nĩ mĩgambo ya tũnyoni. No nyĩmbo ciao ciothe ikaga kũiguĩka, no nyĩmbo itikaiguĩkaga. Rĩrĩa andũ marĩ na guoya wa kũhaica igũrũ, rĩrĩa andũ magakona no mĩaka guoya ũrathoma Gĩkũyũ, ũngĩthoma nona Gĩkũnjo gĩkĩ kĩa thutha, no tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ andũ makarega kwĩhanda nĩ kũrũgama straight, mahĩndĩ magekũnja, nĩho watũthomera hĩndĩ andũ makaremwo nĩ gũkĩra igũrũ. Na metigĩre na magetigĩra mogwati ma barabara-inĩ rĩrĩa mũtĩ wa mũrothi ũrutĩte kĩro. Hĩndĩ ĩyo mũtĩ wa mũrothi Kai ũgakorwo ũrutĩte kĩro, nayo ndahi ĩthĩage ĩikũrũkĩtie, nayo ndahi ĩthĩage ĩikũrũkĩtie, namo merirĩria mage hinya, namo merirĩria barũthi, merirĩria marĩa tũkoragwo namo, merirĩria marĩa tũkoragwo namo, marĩa wĩroragĩra atumia ũũ, marĩa wĩroragĩra, marĩa wĩingĩraga TikTok ũkarumana. Niĩ barũthi nona nĩ ndagwire TikTok nyingĩra gũtũma hau, nĩ njega we tondũ wa media. No rĩrĩa ndarorire TikTok, Ngai nĩ kwaracambĩrio, Ngai nĩ kwaragĩrwo kĩene, Ngai nĩ kwaragĩra gũtĩkĩra, kũu nĩkuo Ngai arahũrĩrwo. Rĩrĩa gũtarĩ media, gũtirĩ Ngai ndahũragwo, na Ngai nĩwe kiugo gĩake, na kiugo nĩkĩo Ngai, tondũ Biblia o kĩambĩrĩria kwarĩ Ngai, nake Ngai arĩ kiugo, nakĩo kiugo kĩarĩ kĩ? Ngai, nakĩo kiugo kĩrĩa gĩgĩtuĩka nyama nĩkĩo Jesu Kristo. Nayo nduma ndĩigana gwĩtiria kiugo kĩrĩkũ? Kiugo kĩu. Haha nĩho ndamwĩra andũ a Ngai, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akarega gwĩtira barũthi he rĩmwe nonire athuri arĩa maratwarĩte Mombatha, nonire marĩa rakĩra airĩtu menjaga ũguo, maugaga kaya nĩ mathũkire, na hĩndĩ yao mainaga nyĩmbo iria ciake. O mũndũ wothe nĩ agakinya haha mainaga nyĩmbo cia nguka nayo na afro na ũyũ aumaga na gũkũ mũrĩmo amauga atĩa amerudi kĩ mamwĩta hau Estera, icio Estera, acio athuri mwatwarĩte, no rĩu mwamatwarire kũrĩa matiramenya rĩo kanete ĩyo. Mũndũ wothe nĩ Biblia auga ririkana mũkũmbi matukũ maya matanakinya, matukũ ma ũgwati mũndũ wa Ngai, matukũ ma ruo, matukũ marĩa ũkeria ũninĩro waku. Hĩndĩ ĩyo mũthenya agakũria nĩkĩ wetaga ũnyinyi-inĩ waku, rĩrĩa wathiaga mĩtambo-inĩ okorwo ũririkane sister ya mwĩrũ ni ciugo cio ndĩciririkanaga, ona ndiakũgũra watermelon ĩtagwo Don Melon. I remember that. Na mũtumia ũcio ũkanjĩtwo aumĩte kũrĩa gĩũkana kũrĩa Runda Kaewa, atwĩrĩte umĩte Runda icio, no ĩcirwo atwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai kenagĩra. Ũririkana ũrĩa anjĩrire ta tungatĩra Ngai ũnini-inĩ waku, tondũ ithuĩ harĩa tũkinyĩte rĩ twenda kũrumia ngari tũcoke nyũmba, twenda kũrĩa agĩtũhe matunda, agĩtũhe spinach, agĩtwenderia indo iria arĩ nacio, no atũtigire twĩra ciugo ici. He hĩndĩ ũkĩrira wĩthĩ waku, na ndirikana nĩ mũyuthi ũrĩkũ erire ũguo, tondũ twarĩ hau na ngĩnyita ciugo icio na ngĩthiĩ ngĩcihunjia gwitũ kanitha-inĩ, na ngĩmehe mũtumia ũratwĩria ciugo ici atĩ he hĩndĩ ĩgakinya, na nĩho mũndũ wa Ngai thoma ibuku rĩrĩ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩhia Roho Mũtheru. Ndũrakora barũthi ũcoke mwĩthĩ, ũrakora ũgĩthiĩte kĩ kũrĩa ũgethwo waru ndĩkũraga ĩteo, ĩkũraga ĩkĩ atĩa ĩgethwo. Na mwene magetha rĩ nĩ Ngai, mwene magetha rĩ nĩ Jehova. Tũtiũĩ ihinda, tũtiũĩ mũthenya, tũtiũĩ nĩrĩ, na nĩ njũĩ kũrĩa andũ ndĩrarĩria haha na matiaranagĩria na brother ciao, matiaranagĩria na sister ciao, matiaranagĩria na andũ itũũra rĩao. No mũthenya nĩ ũroka harĩa ũkauga ũhoro wa mĩaka ĩno ndiĩkaga atĩa, ndikenagĩra. Watũthomera mĩaka yao ũru. Mũndũ wa Ngai he mũthenya ũrĩkinya, na mũthenya ũcio ũrĩ mũromo-inĩ, na Biblia ĩkauga you will give an account of any useless word you utter. Roho Mũtheru akĩrĩrĩra kanitha wake
na ngeyaguka kugetha ndaroraga kana nĩ mũhunjia thaa ici twĩna hunjia igana atatũ ũrĩa wagũire ũrakuire mũhunjia ũrĩa na kamwana karĩa karahunjĩirie andũ na gakonia ke TikTok karera andũ atĩrĩ oko keni hii ndio siku ya leo gatoi karakua the same day ya thĩinĩ wa TikTok. Pastor Peter ako pale na tikorora araroranire andũ a Ngai roho kĩrĩa aroria nĩ magetha marĩkũ akainukia, nĩ magetha marĩkũ agatwarĩra aba tondũ arĩa angĩ atongoririe they blaspheme him. Nĩ mamũnyũrũririe makĩmũruma makĩmũcambia makĩmenithĩria kĩgongona gĩake na rita rĩa mũico magĩtirika wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Ũngĩtũthomera Thessalonians no tũtiragĩthoma ruo rũrĩa rũkoragwo hau nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai kwanakinya hau ruo na maithori thĩinĩ wa Thessalonica ĩkauga mũtigakome toro ũrĩa ũkometwo nĩkĩ tondũ ithuothe no tũgakua no na mwakua rĩ mũtikanariganĩrwo ũhoro wa gĩkeno gĩa tene na tene tondũ inyuĩ mũtirĩ athĩ ĩno. Biblia barothi ambire gũtũthomera atwĩra maũndũ merĩ magekĩka either wĩ mũthingu kana wĩ mwaganu, either kana ũnyuaga kana ũgeka atĩa, destiny nĩ ĩno one in common. Ithuothe no tũgakua, either ũthiaga ũgĩthugumagĩra andũ mĩtwe, either ũthiaga ũgĩkaga atĩa, either ũkomaga mũkuru kwa Rubeni, either wĩ president, either wĩ mũnene wa borithi kayogora atanakua ena nguo cia jeshi mwĩrĩ na mũcinga ndangĩrakĩonia gĩkua kĩire wewe, but he died. My brother, my sister, roho kĩrĩa aroria atĩrĩrĩ kanitha wake wĩha, ndaroria kanitha wa Kingdom Seekers, ndaroria kanitha wa Kenya Assembly, ndaroria kanitha wa Full Gospel, ndaroria kanitha wa PCA, ararĩrĩra kanitha wake. Barothi makanitha nĩ makombe ma mũgithi, kĩongo kĩrĩa arĩ kĩo Jesu Kristo. Ile gĩkombe kĩrĩa kũingĩra waingĩra gĩkombe kĩu wĩnyitithanie na Jesu Kristo, nake ndereba nĩ Roho Mũtheru. Ngũgũtigĩra ciugo icio atĩ nake Ngai nĩ akoria nĩ ũraneana mũhiki ũyũ, nake Roho Mũtheru nĩ akauga ndĩ haha. Roho Mũtheru nĩ ũkaruta ũira waku auge ndĩ haha, mawĩko maku na ciĩko ciaku na mĩthiĩre yaku na mĩtugo yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ĩgakuma thutha. Ithuothe twĩroreire na harĩkia gũkuma, nĩguo Biblia twĩraga thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ gũkena nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho akuga nĩguo mahurũkio mawĩra mao maritũ, nacio ciĩko ciao ciothe nĩ igeka atĩa, nĩ ikamuma thutha. Na hau no ngũmũtigĩra andũ a Ngai Ngai wa muoyo amũteithie hĩndĩ ĩno Jesu ararĩrĩra kanitha wake ariwe Roho Mũtheru. Kanitha wa Jesu nĩ nawe, ririkana mũkũmbi matukũ-inĩ maya tũrĩ. TikTok haitakusaidia, Facebook haitakusaidia, matusi haitakusaidia, madharau haitakusaidia, mwĩtĩo, naona mwĩtĩo ũrĩa twĩrwo mwĩtĩo nĩ kĩĩ, nĩ maũndũ macio mothe ndũngĩgũteithia. Marĩtwa manene wĩtwo Dr. Bishop Cardinal Arthritis Bronchitis barothi mothe nĩ maha no twathi mbere ya Ngai tũkerwo welcome home my faithful servant. Barothi ũkerwo barothi wa thayũ, barothi kesi yaku nĩ hũthũ mũno. Koguo niĩ ndarĩ free, niĩ ndaikaraga hau mathaa maya ũyũ mũhunjia aheane kiugo, Reverend Michael Otisi aheane kiugo, Reverend Keba aheane kiugo, Bishop Kengei aheane kiugo, Ann Kiuna aheane kiugo, Apostle Kimani aheane kiugo, Bishop Harrison aheane kiugo, Aijirisi aheane kiugo, Karugo Korino, yani that freedom, yani kesi ya matuini free. Ndugathi kũrĩa Lucy, Blessed Lucy akoragwo kũrĩa Kirerisha police station, Madam Mary kũrĩa case police station. Ndakauga niĩ Ngai niĩ gwatĩrwo niĩ gĩkuũ gĩgĩũka gĩkongo G3 gĩkuũ gĩoka here ngoro itũ nĩ Rumas wa Nderi, nĩ watũrĩragia mũno auga ihoya rĩakwa Mwathani wakwa tũranĩwe Baba eja ũgĩ wakwa Mwathani nĩguo nyonage ũnene atĩ ona mũciĩ ũngĩandĩkwo Mbwakari na arangĩri mena mĩcinga moko, gĩkuũ gĩoka no gĩgeka atĩa, no gĩgakuoya.
neno niyo njira mundu wa Ngai, neno niyo igagukinyia to another transition uthamaki. Thank you pastor Gitau anje ni twamomereria mekore Mombatha nio maratigirwo ni pastor Peter murathimo muno bishop na ni ndamwira andove ino niyo njira nituhunjagiria andu tukauga gukwana muhaka mbato wako tukare natuga nie ndenda gugakinya matu-ini no njira matu-ini ni iriku nuririe muthenya uyu ugakinya mundu wa Ngai ri na ririo ugakoma toro wa muthiari na ririo ukahuruka tando no ria tutikahuruka na maruthi asha ona arataku tiro muthuri waku ire na ciana ciake na family yake na mboni aria marekire accident acio maragwire na accident marakuathe na matinathi makeraginya kau matu-ini mwarikia gukua ni akorwo baruthi na tuthomera uyu yothe ecclesiastic thini wa koherethu yuga uria muti watemu ugoruga maundu maku marikaga hatiri gutherithio warikia gutwikana baruthi no ngitahunjia othe ati muthenya anyua kamnyweso to mutherithi biblia yuga atiri thini wa koherethu wakua uguo muti wakoma no gugokira muthenya uria wa ituiro na koguo mundu akorwo na indo ithatu roho na mwiri na muoyo. Mwiri wakua ni ubuthaga no muoyo na roho ibuthaga. Ngai oyaga muoyo wake roho wake agatiga muoyo uso nayo niyo ikoragwo thĩinĩ wa thĩ wengi na niyo ikatha guũrĩrio ũthamaki wa Jesu tene na tene kana ikio mwaki-inĩ wa tene na tene na mo mawĩko maku nĩ magakuma thutha ona ũngĩhitha ona wĩke na nduma ona wĩke thaa cigana ciĩko ciaku mũndũ wa Ngai nĩ igakuma thutha. Nake roho akiuga gũkena nĩ arĩa marekeirwo mehia mao naguo waganu wao ũkahumbĩrwo nĩ tondũ acio nĩ muoyo tene na tene. Ketohoe Muthamaki wa riri ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wonene no tugi wa ritwa riaku mwathani kiugo giki watwariria ona ihinda riri Kenya gukirite ihoru na to Kenya tondu kuri andu mwathani makauma na miri yao muthenya wa rucio makimirehe guku Kenya kuma bururi wa nanja muthinjiri uritha mwathani na matwa ni matugwa kiugo mekuria Mombatha makwirirwo ni brother yao na muhunjia mwathani othe Ngai ino ni njira ya muoyo-ini no roho wa Ngai enda maithori ni tondu wa kanitha wake akiuria riu ri kanitha uyu ri ukarikirira ku mundu wa Ngai ni ndakuhoera muthenya wa umuthi Ngai igwatha tondu Jehova mwathani ni twetereirwo giti kionene na giti gia cira muthenya ucio wa itua ndanene muthenya ucio wa kuguoyohithia muthenya ucio gutari mundu ugakorwo na apiru muthenya ucio gutari mundu ukahota gukaira uyu ungi atakahota gukaira murata atakahota gucaira uyu ungi naguo muoyo wake ni ugakorwo uhurukite kuria ugatura tene na tene mwathani. Jehova ndaguthaitha wĩigwetha Jehova ndaguthaitha wĩigwetha Jehova ndaguthaitha wĩigwetha Jehova ndaguthaitha wĩigwetha aria mari mbere itu ni matutigire na Jehova gutiri uturaga maria mundu eharĩrĩirie guthii hau no agatura tene na tene mwathani. Gaturume ka uthingu ni tuguraga migunda na tukeyakira nyumba cia guku thi ni tondu iyo niyo mundu onaga ni destiny no twarikie gutura destiny ino ni twero kwina destiny ingi mwathani kuria matu-ini kuria tugaturaga nawe mindi na mindi kuria tugathamakaga nawe tene na tene Jehova angikorwo twina witikio wa guku thi ni tuguraga migunda na tugaka na tukoneo ni destiny etuonagia kuguo kwina muturire ungi uria tugataga kuona mwiri uyu uria tugakorwo na uikaro ungi wa gutura tene na tene. Ni ndaguthaitha Jehova uteithie o umwe witu nigetha muthenya ucio wa ituiro na munene Ngai ukaririkana andu aku na ciothe ciaku igatura hamwe na ithui nakio gikeno kia Ngai Jesu angicoka twatuko wa umuthi roho ainukie magetha tondu roho ena maithori akiuria kana kanitha uyu no uria atigeirwo ni Jesu kanitha uria atigeirwo ni Jesu ni wetigirite mehia ni wetigirite kurumana ni wetigirite gucambania ni wetigirite kigongona ni wetigirite njira cia thingu ni wari na wendani ni wari na urumwe ni wari na ngwataniro no kanitha uria watigirwo gutire wendo gutire ngwataniro no njambanio na muku na rumena njoragano na ruo na woici na waganu wa hali ya juu wĩitĩkangi wa thakame na ũragani Jehova watwĩkire tarĩ mũtugo roho mũtheru akoria kana kanitha ũyũ no ũrĩa atigĩirwo nĩ Kristo
Mwathani nduri wetiga utari na matigari arahura matigari maku hwainĩ wa ũmũthĩ ambararia matigari maku nigetha kũmenyekane wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Well, thank you so much Mwarari wa Barothi wa Thayũ TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũrũmĩrĩire. Ni na ngwĩhoka nĩ wanyita kaũndũ nĩ njũĩ nĩ waguoyoha tũtigũkĩte gũkũguoyohia no tũgũkĩte nĩgetha wĩcokere thiĩ drawing board kaba wambia rĩngĩ gũkĩra ũkorwo nĩ muoyo. By the way, tondũ ũrĩa waigire wakua nĩ wora itherũ nĩ amenyire tondũ nĩ ma wakua ũterirĩte kana ũtahonokete nĩ wora ũndũ witũ rĩu nĩ wora tũtigakuona handũ. Imagine gũtirĩ ribasi ya kuga atĩrĩrĩ I wish I can get another opportunity ya gũtungatĩra Ngai. Imagine tũtigakuona handũ na ndagatuona rĩu akĩmakagithia atĩrĩrĩ in that world na nĩ soro namya soro ĩno ĩthiaga na muoyo mwĩrĩ ta ũyũ soro ĩthiaga na mwĩrĩ ta ũyũ ĩgacoka ĩgekĩrwo spirit thĩinĩ wayo koguo soro ĩyo ndĩgakua. Rĩu ũgwati ũrĩa ũkoragwo na atĩrĩrĩ Barothi hau no wĩriraga I wish I knew ningĩ atungatĩire Ngai ningĩ mathiri Ngai ahĩndĩ ya Nuhu andũ maugaga no itherũ. Aya rĩci nĩ ihinda rĩega ũtũme offering yaku nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũgatũrĩkĩrĩrie namba ya screen yaku ya gũtũma offering yaku 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 ĩyo nĩyo kũhũthĩra gũtũma offering yaku rĩu tũgĩikĩria tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ ndũkamake tũi haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Bũrũri wa Kenya ũkĩgũra mũgũnda nĩ wega kwamba kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna title deed. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũmenya no mũrigainie na kana kũndũ kũu no gũkũre. Na nĩkĩo ndĩrakũrehe Kingdom City Ol Kalou project ĩrĩa ĩrareherwo nĩ Pecheta Properties Limited. Ĩno ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagĩka 15 kuma headquarter cia kaunti ya Nyandarua nĩkuo Ol Kalou Town. Turakwenderia ĩka cia mĩgũnda. Twĩna ĩka 6 na o ĩka turakwenderia na 1.8 million. Ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Title deed nĩ inclusive na no ũkĩorime wake mũciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725
342987 warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Uka wigire ika ya mugunda Nyandarua tukurie bururi. Bururi wa Kenya ni twacokereria o ringi. Thank you so much ni unyitaniri waku. Thank you Beth Kangethe Rugo Toros Dungef Shiko FM. Asante Susan Nyokabi, Anastasia Karaoke, Lydia Soni, Pristash Blessed Murugo wa Shekemena Anastasia Karaoke na kuona gukwa nawe. Thank you Liza Waweru, asante Mere Wanjiko, Jacqueline Njiro, Ke Kadhekate, thank you Lucy Wanjiko, Rosaline Wanjiko, Nur Jifaraj, Mudogo wetu Patience Mboro, thank you. Alice Buyo ya Wandireku, Gladys Maina, thank you. Gladys McCormick, asante sana. Thank you so much Grace Wambui, na alia the maratoromerera. Ni muthi uyu mwega na ni ndenda gukaribisha riu murata witu betagwo Madam Phyllis CEO wa Pecheta riu nigetha na karibu yake haro na giake. Karibu sana. Asante. Ndamugeithia weroreri wa Barothi wa Thayo TV. Yene ndiye Phyllis ogwe mwero ni Barothi na ndi wa Pecheta Properties na ni inde mureheire project ya Kingdom City Ol Karau. All right. Yeah, project ino handu shopping center itagwo Kariamu. Ti hanene muno. Maybe for the interest ya mundu takui. Maybe ni agenda kumenya Pecheta nia. Pecheta, I think, Nodie as a company. Yes. Oh, twendagia migunda. Oh, yes. Thank you. Pecheta leo idue tumwendagiria migunda, tumwendairie project inge igere before ino. Ino niyo ya gatatu. Yes. Okay. Yeah. Ina bere? Na mugunda uyu wa Kingdom City Ol Karau ndio haraihu muno na Ol Karau town na neo town ile nene ya Nyandarua headquarters ni town nene na indo nyingi na bengi nyingi na mikawa minene so koguo ngithie ndungiura ni ukuona indo ciothe iria urenda. Mugunda uyu tumureheire ni wa 1 acre na 1 acre handu hau waigua twauga hetagwo Kariamu. Area yo ni estate etagwo Runda hari andu ahinya aria turiganetie nao hau mugunda kono muririkane tukilaunch mugunda uyu ni mwerirwo hari andu me hau matenda kugwatwo ni Barothi na pastor. Yes, na eka niyo tumureheire turamwenderia na 1.8 per acre na mukariha deposit ya 300,000 mukariha na mieri na to 6 months. Yes, na ni handu hega mundu wothe turagerirĩirie Nyandarua mundu ni muthaka na ni murona hau niguo cio rehetwo wina mbembe thaka muno green. Yes, urari wa eka mugwanja ni ithiete ithatu tutigetie 4 acres. Gogo mundu turageririte mugunda kuu eka no inya tu ndigaru uri orenda oke inbox yakwa kana ya Barothi nigetha tumuikirie area ndigaru. Yes. Okay, so najira nguhi Pecheta Properties Limited ni kambuni na CEO wayo niwe Madam Phyllis. Na nitukoretwo na project igere previously na ino ni project iguciria ya gatatu uko tukendia nake. Project ino ikure Nyandarua ndingire mende Nyandarua ni ndu worimi na girini guciria onekanaga Nyandarua na riria kwarite muno tondu kundu ku gutiaga mbura maita maingi no gukorwo gukiura na rimwe ni ndigagwo kire gituma Nyandarua no kukuraura guku gutiraura hindi ukaga guku na riwa Nyandarua kwina mbura ukarigo what is not happening kundu kure ni ku kurutagwo indo ta waru ukarutwo kabici ukarutwo spinach ukarutwo itunguru ukarutwo kidogo gitwo karati ukarutwo kikito Nyandarua
no kurutagwo beetroot ne kurutagwo minji kwaje minji muno yeah na indo ciothe cia ngirini indo iria mukora ikendio kuria nya kundu gwitwo Marigiti urithi wa ng'ombe ukenda ng'ombe iria aya ni producer aria nene iria na mutungatiri tu wa kuria Nyandarua ni producer aria nene iria koguo hindi uragura Nyandarua no wega ngure na kioneki kia gukorwo kirima na nikio urona tugikonderia mugunda wa eka nigetha to make sure ati woya mugunda ucio woya wathie kurima mugunda wa eka ni mugunda muiganu wa gukorwo kirima na ukumaka muno tondu uri oroire eka gatakata gicithe tuithiete mundu maroire eka igiri na marata witu muno ha ni mundu twirораgira na ni wega ndimwire tu no kone aratuthikiriria mundu witu rima rĩrĩa twĩrĩga kuone kwauraga koguo kuruga gũtũraga mbura so ni no ngũthaithe ngwĩre mũndũ witũ mbĩrĩria kũrĩma tondũ ũrĩmi nĩ mwega Nyandarua na mũndũ wothe ũrĩmaga Nyandarua ndarĩ yagia na nĩ advisaga andũ aingĩ magũre Nyandarua tondũ one hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka atĩ wĩna ciana ũteithagia kana tarĩu ta mena nginya ma children's home ona ũngĩoya mũgũnda Nyandarua ũrĩme wĩcua ndũkaga mboga ukaga kabici we ndukaga matharu ndukaga spinach ndukaga karati uthie ndio kaga gya kuria ona kabako ona waru mwingi wendi ugure mbembe koguo project ino turendia haria Ol Kalou handu hetagwo Kariamu na ndameria Kariamu ni gwitũ by the way family nyingi muno citu cikuria Kariamu mundu ucio wi handu hega muno very strategic urigaini na andu makiri ng'uu na migunda yaku ni minene by the way kumba Kariamu haria mugunda uyu uri guthie headquarters cia kaunti ya Nyandarua iria nicio Ol Kalou ni ndagika 15 mugunda uyu ni wa eka turakwenderia 1.8 million with a deposit of 300,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri na between 4 months to 6 months ni mukwari na kambuni getha mwiguithanirie thogora cio turakwenderia ni inclusive of title deed na ukimenya ati tugikorwo ni inclusive of title deed ne kuga we ndu kindura gutire hidden charges inwa kiona gutwarwo ni free na gutire hidden charges iria wigwa ati cicoka kuongererwo baadaye koguo we wigwatire ikeno ya mugunda na 1.8 million na to ni join wanerirĩria Nyandarua na ndwanona mweke wa kuigira handu ugita haku Nyandarua ta imagine mbembe icio urona thako ire mugunda-ini ucio mbembe icio urona thako ire mugunda-ini uyu koguo ni kundu fertile na ni kundu kuragikura irio na kirio gweka ni nguguhanyukia na kuona ihenya ngwire woe namba ici ngukuhe haha uka inbox wigire no korwo ni kiano na ni ukandirikana mugunda na mwirigire no gekirwo gate wena bacons na kugwa ikorwo kiri mwega wa korwo kirimwo na ona gĩuka wakika muciĩ gaku haha gwĩciria we ukorwo wi sawa ndenda wena beno 0798008008 yo ni yakwa 0798008008 kana ya Madam Phyllis neo 0725 0725 342 987 342 987 good koguo we urenda ika tumenyete kwendia buroti by the way ni cirio kanwa we kwenda gutumirwo mafu nigetha wigwatire ika ya mugunda haha gwiciria no wiheke tondu ici ni haha no hathire at any given time ukire gwika ni kwiheka to no ukore ni hathirire na nie no wega ngwire na ni njiraga andu ni ndimo hi muno bari ni njuraga muno in fact ona taruga kono no wende ndware mundu waku muthenya wa Tuesday no eroka ndarikia mundu marega kuongirikia to ndio ndahota kuguthuka Tanzania hiyo ikio ino ndarikia ko ringi gacoka ko ntamadi muthenya wa Tuesday ndarikia program guo ningaguthuka nigetha thie Nyandarua ningakuongirira hau Jiret right there wakena ni hau no hakui kwa wena mundu ungienda ngakorwo ngitwara muthenya ucio nini njiraga andu ni ndi interested na muno na Nyandarua ni nyendete urimi na ni nyendete kurima kindu kona gikura guti kindu kingere geta Nyandarua thite in fact ona ngiri Nyandarua ni make sure ga buti yakwa ndire kindu tuno ndinuka na irio ikane kugura ngugura kana mugunda the beautiful thing yete ndukora gaci na goro
na koguo no go advise we urenda kugura kuria Nyandarua wike mathabu maku wega. That's right. Ucio uragurire eka igire no nijo ni aratuigua ni ngumwira igira mugunda mberiria kurima ni tondu within few actually urimi wa Nyandarua ngera gitondu 3 months 4 months wena irio cia kuria waru citaragira just 75 to 80 days. na tondu ni njui ni kuigira Nyandarua njake kula nigetha waru ici ciothe na riria gutari kimera kana riria kimera gikingi andu haciurire cirigagwo kuu tugacihehia koguo itingithuka nigetha riria gwatuika ati gutiri tugacirekereria wanyita uguo gukoraga arimi ahana tari ndikumita kirima res gumita tari ri ndathothaiti wanyita riu guo andu marirehaga waru ciao gwikimera na gutari magacireheku kundu kuria nigetha riu riria ati na no twambiririo na ona gukimenya ni mbegu iriku njaga ati cingihandwo nigetha tukahe andu ta KFC waru matiga kugira nja wa bururi wanyita no tuhota gutura clips citu cikuma guku Nyandarua ini clips njega muno cikuma Nyandarua no tuhote guthondeka twembu twitagwo chef de tutukanagio na njugu yes Lito. You come over to Kahora. You are in the right place. Look worry. Waru yo gutwika ni guthondeka bajia, ugathondeka chips, ugathondeka crips, ugathondeka kindu gigwitwo saute, ugakorwo no gurathondeka kindu gigwitwo roast potatoes, hena nyamu igitagwo waru ndu magaido nyingi na starch yayo ndu magaido nyingi na ndici cio no tuhota guci produce ra kuria kugetha kindu ta coolant na koguo we uragura mugunda Nyandarua mundu witu tigire no wahanda kindu ta waru na indo iria ciagana guku Nairobi na tondu tariu andu aria teraza ndimona na kirori aria metagwo express teraza na mari kirori kie farara mawo gikimeta makumiririe kuria neguo hindi ni ukumeta makumiririe kuria nigetha riu uke bei iria ukwenda kwendia nayo ni ugwika uria ni ukuhota kuga thoko kiria ugwika ati bei iria ukuhota kwendia nikuo mundu wothe aragura mugunda Nyandarua gwiciria na advantage nene gukira mundu wothe uraigithia thiini wa bururi Nyandarua uikarite utakura taito yaku no gathi ko 12 aye withie ona he mundu kurika hidi ndagura wakwa ri igire taito ikaria mieri na nowadays registrar nowadays give me enough 14 days no korio no atarenda kuya taito yako na hiyo ni sheria. That's good. Na ungikagura wage kurutirwo na wiki igiro kanjoria kiuria uge pastor no atuheririe enda kurugama na ciugo iria njoi riu koguo no wega ngigutume Nyandarua na ngwire hena tuika tona tutigarite ikainya ti nyingi koguo ciahota gwithira at any given time na ni no nguthaithe ngwire ati ugurite Nyandarua ono tuma mundu ikarage kuo yagikororagira mugunda na arimage mundu ucio ndakahota ona rikwira ndukandehenie ndi arihire na waru no reti ukogora mugunda kana ukagora mugunda ukaiga mundu guku waiga mundu ndarabatara atire gwitia mushara hapana hada gitunguru hada minji hada waru kwaja ona we gwitu kukienda mwanake acio acio mikaga guko Nairobi ri ona arejire ngunia 74 agiri thatu cianike ndio gukena ngiri magana meri mekendo ndio gukena gugu ri wona to kunegeraganya mukule Nyandarua wethi urime make sure no warima ndiko guko kambuni ya Pecheta Properties Limited makire na eka icio itigarite nyirari mugwanja ciothe itigarite inya so wigira ikemwe na actually kirenye ndire Madam Phyllis ni ati ndaragwithia ciothe hamwe nduigirire matatu deposit we wambia thabari yako igwatira ika no igire deposit ya matara kukiria kurima in fact tareke inde muthaithe hana na ndimuhethirie ki no liko ni nyui teuria guhanda waru ri within 4 months ngora ongegetha that's right na we arakwira uri he within 4 months to 6 months no na wa ugura no na wa rio kagetha ukige ha balance gacio by the way that is no you go ha balance wa to mwaka ri icio ni braisi ni na that is it ukago uteka advantage yo koguo time imagine ugira ikaigire to zero ile ikaigire it is so simple so niye guguthaitha ngwire wike mituki wike na ihenya wigwatire kaika kamwe
kuria mwena wa county ya Nyandarua sawa sawa na umenye ni dakika 15 kuma headquarter cia county ya Nyandarua haria ni Ol Kalou toro mugodo we Kariamu koguo na tuka ati indo cia kurumiria haria Ol Kalou ri kana wethe tutenda county ni ukamera ni murugagira chipota cia KFC ri ikareho county ri ndo ni kule parliament ule mali ya wega kukia tena kuota Tatikia jesi maturi cia ina sama no yo jasi ni mali ya cia ina cia no ikia ina sube makiwa no tika cia ina sama ono kimenyolele matwaragira Ndenda boye na beno 0798008008 kana 0725 342 987 0725 342 987 na okay inbox gwikirie bisha thaka muno cia kunduko na gwikirie videos na ona gutaririe wega muingi wa gukorwo kigithia thiino wa county ya Nyandarua ukira county ile ingi ciothe gigithia thiino wa bururi witu wa Kenya tondu kindu gothe Kenya Nyandarua iko ge prime Sure. Yeah. Anything in Nyandarua it's prime. Yeah, by the way, everything is prime. Totare uri tari hane to mire betha niri jirani acio hau Beautiful. Ile twatondegie kwele iyo mugunda By the way, ndo kile prime hari kilomita maguma hai so fanya hesabu yako ni maundu maku magikare wega gwicio to kurikiriria hau thengi muno makiria ni na title ekiriho iko tayari so no we kama dafu so God bless you so much mugie na mahinda mega na baikire hau ciere ngora inbox gwikirie mafu kana ukore Madam Phyllis na ndĩreciria rĩu nĩ wena wambĩrĩria thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda thĩinĩ wa county ya Nyandarua 1.8 million, a deposit of 300,000. God bless you. Bye bye. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure, na nikio ndirakurehe Kingdom City Ol Kalou project ile rareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino eri county ya Nyandarua, Kariamu, dakika 15 kuma headquarter cia county ya Nyandarua ni kuo Ol Kalou town. Turakwenderia eka cia migunda, twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kiganda ona kana kiria giothe ungienda gwaka guku. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Uka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bururi. Bururi wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure, na nikio ndirakurehe Kingdom City Ol Kalou project ile rareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino eri county ya Nyandarua, Kariamu, dakika 15 kuma headquarter cia county ya Nyandarua ni kuo Ol Kalou town. Turakwenderia eka cia migunda, twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kiganda ona kana kiria giothe ungienda gwaka guku. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Uka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bururi. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish,
HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tucokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited.